to be knowledgeable niguo wike anda ona rora mapu ine ni makona hari okoragwo ukamwira riu ku nego ikoro ikoroka na wakinya kou le mundu ni anyitagirira to nego ikorukiriru kuma Kenya uthie South Africa uthiaga uguo ukamwira ati na ndege githie na kou ri ni tengeraga tondu ni muikuruko ndere baturaga na ona biri koguo igwa ndira ruma muri ndukamake ukamenya nyamu ebiri tondu ni muikuruko mukiambata ndi ukaigwa ndege yo ina inegena na roka unjire na ni ukaigwa gicaya ukamwira riu ndeto icio ni ndithiete kou no ni he muthuri murata wakwa ni athiaga maingi ucio twaturaga nake kuria wetagwo Karaibangi twaturaga nake nawe ari muthii wa kundu kuriku wa kou na umurio unyite kiugo kiu kuruku ni guikurukire na niko gwitagwo South wanyita ndungitua ati ndui how ndungitua ndui na tondu ni uramenya ringi magitwarwo magitwaritwo ni thukuru ri no nginya magakorwo magithomithio horo wa mundu ta Nelson Mandela na nikio igwa ndagikwira atiriri maundu makonainie na mbia gutiramakania raita we ati thiko ici ate kindu baba wanyu gutigeire kana ndagutigeire kana any information kana advice kana lessons the thing is there is what you've learned especially maundu makonainie na mbia ni kuri andu mathomete through experience tandie onawe tikotigerwo nie ongere na broti simamani eke twaragio uria kuri no tondu baba anyu ekuria mukuru-ini nake baba ari gatundu ri matiamenyire nginya ni ciekaga atia ni iguragwo ndukuona ona matiokite na guku no riu we na maundu maingi riu umenyete makonainie riu na muikarire na mirutire ya wira na kwaga kuringa wira itheru gutire ciringi ndindi na gutire mbia nyingi maundu macio mothe no nginya ugaikaria ciana ciaku thi ukamera tondu we ni umenyete ni na we ndwerirwo no gacoka mera atiriri thiini wa nginya Biblia ri ni kuri ngombo na mwene wira mwene ngombo mwene ngombo or even here we are being thrown morsels. You've never known that. No, there is a slave driver somewhere. He's throwing morsels so that you can come. And he makes sure that you will still come next month. Of course, because he makes sure that whatever you get, by fast you are waiting. By fast of every month, unapiga duru. Na niguo gukoragwo guothe guti mucara ungiheo ati twike ati we ugaga ati ni munene ati ndukaroka ati next month ndikaroka ni ndo mucara uri ndaheo mweri uyu utire kindu ta kiu mukwandikia kuheaga mucara kuringana na kimenyaga ati gwikinya mweri imwe you be looking forward mucara ucio ningi he kindu gitagwo the global mentality na ngwiciya nio tukoretwo tukiriona kwa ihinda iraya ati he kindu kiroka iyo ndio itagwo the global mentality koguo giki wina kioria he kindu kiria katia kiroka mutiana andu anju akari maundu macio no nginya waririe ciana ciaku no nginya mbere ati wira wakwa ndungitongio ni wira wakwa ni pia cia mucara ukawira atiriri no igutongie ocio no ningi ni ucihuthirite ucihuthire cio nigetha irute ki ikurutire wira enda muthenya umwe ugatuika smart worker ona ugatuika ki smart worker riu ni ihinda ria guikaria ciana ciaku no ngoro ti uguo nio marikoragwo mena mba imwe macokanĩrĩire kũrora aturi no ndĩrecia no magakora aturi augire ati gĩkĩ nĩ kĩmera gĩake kĩa mũico ndirona Kenya ndũngĩtĩkia mũndũ andũ ni aturi arĩa maraugia ati nowe macakũra athiĩ na mbere arabu nĩguo ndĩrakũria the wa the young people so whatever I'm saying is Kenya ndũngĩtĩkia mũndũ ũmwĩtĩkagia katia eherera hena possibility kaindie joy aturi miaka igana no ona itakio nie mundu gutiri ungejo tiga aturi no we tu miaka yothe no ndano na tu kuma hingo ya moi nikigiria ati jedeni waku no we agakora warega kumatara uria kwagiriire ri magaikaraga hau magaikara hau makarora na tondu matirakeria gikuyu ri maria githweri na cengi ri ukaigwa mbere andu awiri ni fala to guti matirogererwo mucara
makwenda kuigua ati minimum wage ndi ya bata na percentage igana atia exactly no nginya mundu agikare akirorete horo konainie na mirutire ya wira no kirore ukwenda gukorwo wiri bara miaka igana yes na itondu kwi mawira maiko me maritu kwi mawira maritu ukirore ukarora gaikia ritho ukarora hari uri ukarora kabe hadi waka we smart waka na kwi andu by the way andu matendaga gute ngombo kana slave driver matendaga gute ni undu andu acio ni hard working na nio matumaga kigera kia kambuni yawe thie na mbere mundu ucio gutura kunyitite makano nduri kundu ngithie wathie kuhana toranege na guikiria kanyamu ndukuma tondu angikoruthi ni aramenya kambuni ni gututuma exactly ukiri mundu igwaga akiuga ndi by the way tiga ningania ni kambuni yakwa wira uria ni ndutaga by the way ngire na thina muingi muno ngania ni urugametie kambuni iyo na kadeo ndi cheka by the way kadeo ndi cheka ona tari by the way muno mwaka uyu ndamurutire kuma 25 riu ethate yes na kesho ginya tha inyanya cio tuku tha inyanya cio tuku kumukora office ucio reke ngwire ndanamwita ginya haria gatito kari thukiire hau na goka tha inyanya cio tuku ucio ndakoragwo na maundu maingi he's so good yes anyita kuri andu makoragwo mari uguo and eventually they end up being hard worker yes probably for the rest of their lives so it's also good to kona ambitions yes yes ona muthoni raje ni aguthikagiriria kana mekuongerera mucara ama dina igwa handu magwetirie horo wa mucara reke tuge na kwa mucara no wongererwo ri mationgagirira na ruga ru mundu angigua mationgagirira ni tore taru budget igathomo ndi batigire guthoma na maugaga tene ni twamenyaga thigara ni ciongererwo njohi ni ongererwo mugate ni wongererwo sukari ni wongererwo they changed that language yes to the language of duties yes taxes levies iondo cia muthemba uriku cia muthemba ucio riu kuringi na ringi ona ucokaga na kuria mucio kaigua mamu anyokoria atiriri na nguragia atiriri he kindu mongerera na wakamwira mami ona ithuĩ twetereire athathaũri gatonya rũcinĩ athathaũre magathĩti nĩo tũmenye nĩkĩ kĩrongereirwo yes I'm telling you